Nĩ Betty Shabiki onake Kirinyaga Kutus na kuko fiti sana na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Beula Elijah Mwangi. Dorcas Njehia Narok, niĩ ndũraga Kameme, thengio mũno Dorcas. Kenyatta wa Mang'u araiga ndarahũkĩra Mang'u Ward, Gatundu North, njarahũrĩra Wanjikũ mwarĩ wa Gaciri na aikari othe a Mang'u, asante. Willy Bazoo watching live from Kitale Birunda, tũgeithanĩria kũu Kitale. Sarah Njathi e Umoja 3 Hospital na Kagenyi wa Marĩ e Caragita na Ndarwa County, na mũndũ ũgwĩtwo Simon Freedom e kũrĩa Simon Ndung'u wĩ Meru Gaturi no thayũ, na mũndũ ũgwĩtwo Kevo Bush Lina Ngaga wĩ Gĩthũrai gĩa 45 na Irene Mũriũki wĩ kũrĩa Timborwa, nĩ ngatho. Hello Kĩhingo Njoro, tuko tuned in. Evangelist Simon na mũndũ ũgwĩtwo Eunice Gĩthogori wa Rodiani onayo kaiga wĩkuo mũno makĩria, nĩ ngatho nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Hana Wangari, good morning. Mwenja wa Nduta up and thankful. Kasarani Mwiki iko locked, asante sana. Ngwĩraga haha nĩho tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe. Mũndũ ũgwĩtwo Denka General wĩ kũrĩa Nyĩrĩ town, nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũikara thĩinĩ wa mũtambo na tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩtereta. Ndĩrakwĩra maũndũ nĩ maingĩ ma gũkorwo tũgĩkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rwa tarĩki 6 Dithemba. Mwathani agĩgũtanahĩra na mũthenya mwega mũno makĩria. Ikereka rĩrĩ ngwenda kũnengereria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, nĩ ikereka rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ. Tũrikaga tũgatereta maũndũ maingĩ mũno makĩria, koguo nĩwe ngũnengereria mwaro, no niĩ ndiĩthiĩ haraya, ndĩrĩ o gũkũ ũguo ndĩkĩmũthikĩrĩrie, ndĩkiuge araigua arauga atĩa. Na niĩ ciahanda thaa 2 njũke tũnyitanĩre twarie nginya rĩrĩa ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ. Nawe ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, tũtirithanie nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Thaa ici nengerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo athiĩ na mbere na gũtũtirithia, ndũkae gũthiĩ haraya. Oya ngatho cia mwanya nonsense mwarĩ wa ng'ethe nĩ tondũ wa hau wakorwo gĩtũtereba na njĩra ĩyo, tũgacokia ngatho mũno makĩria. Ngũnyita ũgeni na nĩgetha nawe tũtirithanie nawe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Tugaga nĩ kayũ ka rũrĩrĩ, tũkorwo tũgĩgĩcira na kwaranĩria, tũkoiga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira, tũkoiga gũtemana mĩario ti gũgĩtemana rũhiũ, na tũiga nĩ noru ningĩ ti ũkanore kahiũ gathĩnje. Ĩĩ, tũtinauga yothe thiĩ gagĩthĩnjwo. Tũrĩ na Mheshimiwa Liz Muthoni, nĩ mũnini wa arĩa aingĩ kana minority majority leader thĩinĩ wa county ya Murang'a gwa Itang'a ũguo, nake akĩrĩ na indo. Okay, na tũgũkorwo tũgĩgĩcira maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũtongoria, na tũkĩmenye he maũndũ twararĩrĩirie megiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, maũndũ macio hihi marathiĩ na mbere atĩa. Nĩ tũkwaria maũndũ megiĩ onjoria aitũ kũrĩa guothe makĩrĩ, tũkũhutia ciĩgiĩ bũrũri ona Nyakang'o. Ndĩraigua atumia, no ti atumia, nĩ kũkũringana na mwena ũrĩa ngwĩcia mũndũ arĩ no mbere nene. Karibu sana. Thank you very Kwĩrwo much. Metumi no kwega? Metumi no kwega. Na nĩ tũkĩrire wega, twĩna kĩrathimo, kwĩna rĩera rĩega na maũndũ maitũ no marathiĩ na mbere. Na ũndũ wa mbere no kwamba kũgeithia mũikari wothe wa Murang'a na mũno mũno mũikari wa Kinyona Ward, tondũ mũikari wa Kinyona Ward nĩwe mũndũci wakwa. Ĩĩ, acio nĩo anene akwa na nĩo ngoragwo ngĩrora o ngĩteithagĩrĩria ngavana kũrora Murang'a County yothe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathurwo wathiĩ mbunge ndũthiaga rĩmwe tu for Kinyona or for the other ward, mũthiaga kũrutithania wĩra nĩ tondũ wa betterment ya Murang'a County yothe. Na koguo nĩ ngenete gũcokeria Kameme ngatho, tũrarĩ o haha mũthenya ũngĩ, na koguo ũhoro ũcio nĩ mwega nĩgetha tũcire, tũiguithanie na tũrore ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Murang'a kũhana atĩa? Mbunge mwĩ sawa? Kwĩna inegene kana maũndũ me sorted? No ndakwĩrire mbunge ĩ sawa. Na mbunge gwitũ no wĩra ũrathiĩ na mbere, na ndakwĩrĩte kwĩ maũndũ ma kũigua na maũndũ marĩa makoragwo kuo, koguo mbunge itũ ĩ sawa, thirikari ĩ sawa, na Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata nĩ atũtwarĩte wega na no tũrathiĩ tũgĩthikanagĩrĩria, tondũ gũtwarana wega nĩ andũ mathikanagĩrĩria. Ndakwĩrire thĩinĩ wa thirikari ya Murang'a County nĩ ta mũthuri na mũtumia na ciana, na othe o mũndũ e handũ hake, na hĩndĩ ĩmwe nĩ maikaraga thĩ magathikanĩrĩria. Ti maũndũ mothe makoragwo me mega kuma Jumatatũ nginya Kiumia, no mũthuri mũgĩ Nĩ etaga mũtumia akamwĩra haha ndirona hagĩthiĩ wega, nacio ciana cigakĩrwo haha mwacokera kana mweka tũtigũtwarana wega. Koguo nĩ mũthuri mwega na mũthuri ũhotete kũnyita kaũntĩ ya Murang'a wega na tũkahota gũcira. Harĩa honeka hena thĩna, handũ ha kumĩra na gũkũ nja tugĩrĩrie, nĩ tũraikara thĩ tũgacira tũgatigĩrĩra maũndũ maitũ nĩ mathiĩ wega. Thank you. Tareke tume Murang'a hanini, hena ndeto ikoretwo ikĩnginyĩra ciĩgiĩ andũ aitũ, na niĩ nĩ njugaga mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ, niĩ arĩ kũhutio nĩ njiguaga ta ndahutio. Kana arĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ kũrĩ na ndeto ĩraumbũka na kũrĩa mwena wa Uasin Gishu, Eldoret, gũgatuĩka andũ aitũ nĩ ta marathutũkanio mwena ũcio. Na clip ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, nĩ njarĩirio nĩ andũ actually a kuma mwena wa Uasin Gishu na makanjĩra matirona maũndũ magĩthiĩ wega nĩ tondũ nĩ gĩkũyũ nĩ ta kĩranyarirwo mwena ũcio na gũkorwo makĩhana tarĩ gũthĩnio, magatecwo, makanyitwo. Ta rĩu hena clip irathiĩ na mbere, ngũgũtũmĩra cigana ũna wone ũrĩa maũndũ maikarĩte. Na rĩngĩ andũ nĩ mara hĩndĩ ĩrĩa tũkuona maũndũ ta macio, ithuĩ ta Wanjikũ nĩ twendaga kũigua atongoria marũgamĩire mwena ũrĩkũ. O toguo wauga, wĩ MCA wathurwo Murang'a, ũkamenyaga kwĩ mũndũ wa Murang'a umĩte Murang'a agathiĩ kũhang'a ona to Uasin Gishu, nĩ egũthiĩ Mombatha onakuo no tũraigua kwĩna haro, nĩ egũka gũkũ Nairobi onakuo tũraigua kwĩna haro. Na no wega andũ aitũ a rũthiomi rũrũ twaragia tũmenye Ngai witũ akoragwo atũrathimĩte na ithuĩ tũkoragwo tũhana Isiraeli. Na ngwĩciria kwerwo Isiraeli, Isiraeli mũndũ angĩenda kũrĩmenya wega nĩ oke mwena witũ wa Mount Kenya, na tondũ kũu tũkoragwo mũmbĩre witũ nĩ wa kwĩhang'ĩra, kwĩmathĩra. No twathiĩ rĩngĩ nĩ tũkuoneka ta twĩna kĩo mũno na gũkagĩa andũ angĩ rĩngĩ mekuona ta mũkũmakĩra. No ona ũngĩcũthĩrĩria economy ya Kenya, maũndũ marĩa maingĩ kana ona igoti rĩrĩa rĩingĩ rĩrehagwo, rĩingĩ rĩarĩo rĩrehagwo nĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩwe wĩ biacara-inĩ, Mũgĩkũyũ nĩwe wĩ manyũmba-inĩ, Mũgĩkũyũ nĩwe ũhang'ire gũthiĩ nginya kũrĩa China kũrehe indo nĩgetha enderio acio angĩ. Na koguo Mũgĩkũyũ nĩakorwo na opportunity, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore Mũgĩkũyũ ndarĩ kuo. Na koguo ũgitĩri ũrĩa tũngĩũria, tondũ wa mbere niĩ ndathurwo na thirikari ĩrĩa ĩrathana, na thirikari itũ tũkiuga nĩ thirikari ĩihũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ thirikari ĩtigĩrĩte Ngai, na nĩ wega ciugo iria twauga, ũrĩa twaugire, tũkauga na tũgeka. Na koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya, nĩ ndĩronete kamwe, no ndĩrauga nĩ ngwenda gũbuatĩrĩra, ndikwenda gũ conclude nĩguo kũrĩ, no mwena wa Lamu nĩ tũkĩiguĩte na gũkagĩa na aheshimiwa megũthiĩ manyitanĩte a Mount Kenya gũthiĩ gũteithanĩria, na ndĩna mũrata wakwa women rep wa Lamu wĩtagwo Mũthoni, na nĩ twarĩtie nake na ngaigua ũrĩa auga ũhoro wa andũ aitũ ũrĩa maranyarirwo. Koguo ũrĩa ingĩũria nĩ mũnene wa bũrũri atũteithĩrĩrie, tondũ ithuĩ twĩ ciana ciake, ũcio nĩwe baba witũ wa bũrũri, ũcio nĩwe ũnyitĩte rũhiũ rwa bũrũri, ũcio nĩwe ũgatũteithĩrĩria na ũngĩtũteithĩrĩria kũhota kũrehe thayũ na kũiga thayũ, tũtingĩenda gũcoka harĩa twaumire. Na ngwĩciria tondũ nĩ twagĩkire ũrĩa twagĩrĩirwo twĩ Mũgĩkũyũ, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩingĩ, actually 87% nĩ Mũgĩkũyũ watũmire thirikari ĩno ĩrũgame. Koguo ti wega kũriganĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo actually ona andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ no wega kũririkanania, tondũ nĩ kwega. Tondũ twĩragwo kĩriganĩro nĩ ũgwati. Nĩguo Warũkemi mainaga kũrĩa gwa Kũrinũ. Na tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati rĩ, twĩragwo tũthure thirikari ĩno nĩgetha andũ aitũ matikahũrwo. Ĩno nĩ kuona mĩario yathiaga na mbere na nĩgetha kuoneke atĩrĩrĩ, nĩ twanyitanire na andũ arĩa biũ tũgĩtuĩka ũmwe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua ningĩ no kũgĩe na kaũndũ ta kau rĩ, no tũgĩe na kĩũria. Kĩũria kĩnene kĩrĩa ingĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twerwo tũnyitanĩre nĩgetha andũ aitũ matikone ũru, na nĩ ma. Na nĩ ngwenda kũrũgama njuge mũtongoria witũ, president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona hĩndĩ ĩrĩa okire gĩtarũ-inĩ gitũ, nĩ twamũririe assurance ya andũ aitũ kũgitĩrwo, whether Nĩ tũkuona kana tũtikuona, tondũ mwĩ matha-inĩ ũhana mũndũ wathiĩ kũhanda. Wahanda ndũmenyaga kana nĩ ĩkũmera kana nĩ ĩkũrĩrwo nĩ kagunyũ harĩa. No tũcokerie Ngai ngatho tondũ twahandire na ĩkiumĩra na rĩu nĩ gũkũra ĩrakũra. Koguo no ũmake kũngĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa mbembe twamũteithirie kana tũngĩteithia kũhanda, hĩndĩ ĩrĩa ĩraumĩra rĩ, kwĩ imwe cigũkonorwo cigũkonyorwo citegũkinyanĩra. Koguo na ngwĩciria no atũhete gĩtĩo na nĩ atwĩkĩte wega, tondũ ũhoro wa ũgitĩri wa bũrũri, ũhoro wa ũgitĩri wa thirikari ĩrĩa ĩngĩgĩtũma tuge mũndũ witũ nĩ ekũgitĩrwo, ĩneanĩtwo gĩtarũ-inĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Koguo waziri witũ, na nĩ waziri ũrutĩte wĩra wega mũno, no kũmũririkania ekuo nĩ tondũ witũ, ekuo atuĩke mũgambo witũ nginya kwĩ mũnene wa bũrũri, na mekuo matigetigĩre kuga harĩa hagĩa na thĩna, nĩgetha no korwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrona kwĩna thĩna na mũnene wa bũrũri ndarĩ arakinyĩrwo, kwĩna thĩna. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ hihi agĩbanga thirikari na akĩiga waziri, waziri nowe tũkũ request atigĩrĩre andũ aitũ nĩ magitĩrwo wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha tume hau, nĩ ũhoro wa andũ arĩa maumĩte na magoka nginya gũkũ Nairobi. Nĩ tũrona na ũngĩcũthĩrĩria kwĩna clip ĩrathiaga na mbere, Mũgĩkũyũ ũrĩa mũingĩ wĩ gũkũ, mũhũri wa biacara, nĩ athurire gavana witũ wa Nairobi. Na when I say gavana witũ, tondũ aitũ aingĩ ithuĩ twĩna gavana witũ Murang'a na kwĩna gavana wĩ gũkũ Nairobi, na gavana wa Nairobi nĩ wa andũ o othe. Ĩĩ, aretwo Tondũ mũndũ Sakaja. Etagwo Sakaja. Mũndũ umire Murang'a rũcinĩ, ta rĩu tũkĩrire tuma barabara yuma busy mũno, tondũ mũndũ umaga Murang'a agoka Nairobi, akagĩra tũindo twake harĩa River Road, akagĩra kĩrĩa ekũgĩraga, agateng'era kwendia kũrĩa kũngĩ. Ũngĩ akona atĩrĩrĩ, tũtũ twakwa ingĩgũra rĩ, njũrũrie gũkũ Nairobi rĩ, nĩ ngwĩyonera ũmatho. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuona nĩ mahũrirwo, nĩ maitĩirwo indo, nĩ wega kũririkania gavana wa Nairobi andũ acio marĩ ũteithio mũnene hĩndĩ ĩrĩa wathuragwo, na kĩrĩa twamerĩire nĩ kũmagitĩra. Ona kũngĩkorwo mũndũ mwarĩro-inĩ ũrĩa arĩirwo tiho agĩrĩirwo, hakĩrĩ o njĩra ya kwaranĩria, hakĩrĩ o njĩra ya kũhe andũ opportunity kana time ya kũmera nĩ tũrenda gwĩka ũndũ mũna, koguo nĩ twamũhe nginya ihinda rĩigana ũna, tũkũmũruta haha tũmũtware harĩa. No tũngĩkinya atĩ wokĩra, na nĩkĩo ũrona andũ maihũrĩtwo nĩ depression. No kũratuĩka gavana gũkũ Nairobi rĩ, nĩ mũhũnu, nĩ roneka ta ena ũtũrĩka, nĩ kũrathiĩ kaũndũ ta kau ũguo, na Mũgĩkũyũ akoneka ta atarĩ na mũmũrũmbũiya. Ona harĩa twĩrirwo nĩ deputy president, niĩ nĩ njokaga hau mũno, tondũ augire atĩrĩrĩ, nĩwe watwendeirie Sakaja Nairobi nĩgetha atigĩrĩre nĩ twagitĩrwo, no maũndũ nĩ maroneka ta maracenjia. Nĩ ngwenda na ti kũgitĩra, no njuge mũnini witũ wa bũrũri nĩ ageretie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe njiguaga akĩaria, njiguaga akĩaria ũhoro wa andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ na mararuta wĩra Nairobi. Na angĩkorwo gavana wa Nairobi nĩ ahũnĩte, ndikuga ĩ kana ca, tondũ niĩ niripotaga mbunge ya Murang'a, no twĩna Gĩkũyũ Gũkũ nĩguo gitũ, kũratuĩka gũkũ. No kwĩna Gĩkũyũ gitũ gĩthurĩtwo kĩrarutithania wĩra na ũrĩa wathurirwo gũkũ. Koguo we wĩ MCA wa Nairobi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya kwĩna Mũgĩkũyũ mwenzako, na no wega ona kabira ici ingĩ maiguaga makuhĩrĩirie rũthiomi rwitũ, ona twĩna andũ aya maumĩte haha Eastern, nĩ mamenye atĩrĩrĩ, ithuĩ no twaranĩrie ruga ĩkuhanĩrĩrie. Na koguo arĩa mathurĩtwo mbunge mangĩthiĩ kũrĩa, andũ nĩ maiguana makona atĩrĩrĩ, hĩ, andũ aya matindatindĩkwo rĩ, next rĩ, nĩ inyuĩ mũgũtindĩkwo. Na koguo ndikwenda kuga gavana wa Nairobi nĩ ahũnĩte kana nĩ ahũtĩte, no kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda nĩ ũgitĩri wa andũ aitũ a biacara. Number two, Nairobi rĩ, nokuo mbunge ya bũrũri ĩrĩ, koguo ona mũjumbe o wothe, kana ũthurĩtwo Nairobi, kana ũthurĩtwo Lamu, kana ũthurĩtwo Kirinyaga kana Meru, maita maingĩ nĩ marĩa wĩ mbunge-inĩ ya Nairobi, koguo nĩ ũhĩtũkagĩra kuo na ũkamenya maũndũ marĩa marathiĩ. Koguo no manyitane na no maranĩrie na magĩe na mũgambo ona wa gũgĩikara thĩ na gavana wa Nairobi, makĩmenye kĩrĩro kĩa andũ aitũ rĩ kĩha, tondũ andũ othe me Nairobi maumĩte matũra matiganĩte. Koguo Nairobi ti ya gavana. Ti ya gavana. Nairobi nĩ ya andũ. Onake atagĩciarĩirwo gũkũ na nĩ gũka arokire. Nĩ gũka, ithuothe tũrĩ Nĩatũhe oki. gĩtĩo oro nake, na nĩ ithuĩ twĩna indo nyingĩ gũkũ Nairobi, kwanza andũ a Murang'a. Ndikorwo ũkĩanĩrĩra hau ũguo, no nĩguo kũrĩ na ũtuĩka nĩ tũrathiĩ tũgakĩrio nganya. Ũcio nĩ mũgambo waku, no ndauga Nairobi nĩ gavana akĩrĩ kuo na tũkũmũhe gĩtĩo, no nĩ wega agĩtũrorere andũ aitũ. Na nĩ wega onake atanaheo gĩtĩo nake ahe andũ arĩa mamũthurĩte gĩtĩo. Noguo. Tondũ actually, Mheshimiwa Liz, nĩ mĩaka rĩu ĩna twatĩ, actually nĩ rĩu nĩ less than 4 years. Nĩyo yatigara na nĩ gũkinyaga handũ mũtongoria arĩa mũno rĩ akariganĩrwo. Na niĩ ndinauga nũ ũrĩte mũno, no nĩ wega andũ maririkane atĩ mĩaka 4 kuma rĩu nĩ magacoka kwĩ Wanjikũ, na angĩkorwo weranĩire nĩ ũgwĩka ũndũ mũna na ndwĩrĩga kũũhingia, nĩ tũgakũ na atongoria mũno nĩ metagĩrĩra ndagĩka ĩno ya mũico ya siasa nĩgetha moke matũhenie na mbia. Na ngwĩciria thaa ici Wanjikũ nĩ mũgĩ mũno, Liz, na nginya kũrĩa matũra-inĩ nĩ ũrathiĩ ũkaigua nĩ macenjetie mũno. Nĩho ngwendaga gũka na njuge atongoria nĩ mathurwo nĩ marĩa, atongoria nĩ mathurwo nĩ mona nĩ makinyire. No niĩ o ta ũrĩa njugire ndaikara thĩ haha, njugire mũndũ ũcio wakwa nĩ mũikia wa kura wakĩnyona. Niĩ ingiuga mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mahĩtia na mũndũ ũrĩa ũgũaga kĩgeranio mũno rĩmwe rĩ, na maita maingĩ ma gũcokia thĩna rĩ, nĩ Wanjikũ. Tondũ Wanjikũ thaa ici nĩ aramenya fulani nĩwe ũtũhinyĩrĩirie, fulani ndareka ũrĩa kwagĩrĩire. No mũndũ ũcio rĩ, arathiĩ gũcokanĩrĩria tũindo twake na kĩ ũguo, agoka agũthithanie mĩtwe parara para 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 para. Na mahinda mau mahanĩkaga gĩtaro gitũ. Andũ nĩ marwo raini maheo kĩrĩa maraheo mathiĩ. No ta rĩu tũrarĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ gũthomithio na kuona ũruti wa wĩra wa andũ a Gĩthumo. Na mũndũ ũrĩa watũkuire twakinya airport rĩ, nĩ twathire tũkĩmũragia ciũria. Akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga gũkũ kwanyu andũ arĩa mathurwo nĩ matũraga itĩ-inĩ mũno mũno mũno? Augire o rĩ, matiroraga maũndũ maingĩ, mendaga mũndũ ũratuĩka mũgambo wao akinya mbunge. Koguo ti wathiĩ mbunge atĩ ũninage mĩaka 5, ndũrĩ waria ũndũ, ndũrĩ kĩndũ ũrĩ weka, na wakinya macinani, we no gwĩka tũmaũndũ twaku. Nĩ wega gwĩka tũmaũndũ twaku, no mũthenya wa mũico wakinya rĩ, andũ aitũ macokaga na mbeca. Arĩa ona matirĩ mbeca maheanaga, niĩ ndamakire mũno. Maugire atĩrĩrĩ, ithuĩ mũndũ angĩkorwo na kĩndũ rĩ, atũhe nĩ sawa, no nĩ tũroraga wĩra wake. Ta rora mheshimiwa mũmbunge, Gavana Wanga, gavana harĩa ambĩrĩirie, Gavana Wanga. Rĩu tworagia mũtumia ta Wanga gũtuĩka gavana gwathire atĩa? Maugire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũramwĩroragĩra mbunge, tũkarora ũrĩa arahota kũrũa na policies, kũrũa na ona nĩ marũaga nĩ ũndũ wa mũndũ wao, magakĩona mũndũ ũcio ena mũgambo wao. Koguo andũ a gwitũ nao rĩ, twathurwo rĩ, tuoka rĩ, twĩkaga atĩa? Nĩ tũrateithia Wanjikũ. Nawe Wanjikũ ũhĩga. Oho. Thengio. Oguo twerwo nĩ atĩ twathurire atongoria aitũ, by the way, nĩgetha matige gũtũra haha gũkũ na ithuĩ, tondũ ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ mbunge rĩ, magateng'eraga mbunge. Nĩkĩo thiaga mbunge ya Murang'a gũthondeka watho, gũtũrũgamĩrĩra na ku oversight gavana, na nginya ambunge no taguo, ku oversight na kũ legislate na gũtũrũgamĩrĩra. Rĩu angĩkorwo tũgĩtũraga na mũndũ kũrĩa tũthiĩ tũigua akĩaria mbunge rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgakĩendio, kaĩ mũkĩmenye nĩwe wa mbere gũtwendia ĩ. Rĩu rĩ, mũhecimiwa, ũhoro wa Nyakang'oni ũyũ, ũyũ mũtumia ũyũ kũnyitwo, ũyũ Auditor General, kũratuĩka nĩ witch hunt ya thirikari ĩ, no ndikwenda twambe twarĩrie icio cia thirikari thaa ici, tondũ twambe Ndĩ tũhingie wa thirikari ya county ĩyo ya thirikari ya county ya Murang'a. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩũrio ingĩhota gũcokia mũno ũhoro wa thirikari ya county, maya mangĩ no ũguo we ũraigua, na no thĩre mũjumbe wakwa ndĩmũrie, mheshimiwa wakwa, Gwĩka ũndũ. Ũguo ndĩraigua rĩ, Nĩguo. Nĩ ma, tondũ we anyitwo, harĩa angĩtwarwo, gĩikaro kĩrĩa angĩikario, angĩikario thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi. No niĩ ndĩ mbunge ya Murang'a, koguo ũngĩnjũria kaũndũ ke within Murang'a County, kau nĩ ngũkwĩra na nĩ nda na ingĩthikĩrĩria gakorwo gatikinyĩte, nĩ ngũhota gũkinyĩria gavana kana nĩ ngũhota gũthiĩ in the county assembly, hote kũmenya ũrĩa ngũgacirĩrĩra. Mathibitarĩ wanjĩra nĩ mũkũhingũra, mũrahingũrire maigana? Tondũ tũrarĩ haha ũranjĩra thibitarĩ wa Maragwa anga wa kũna nĩ indo irĩkũ, nĩkĩ kĩrathire na mbere wikendi ĩyo? Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tũthure atongoria magũtuĩka mũgambo witũ, na tũthure atongoria a kuga na gwĩka. Nĩ ngwenda gũcokeria gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata ngatho hamwe na MC aitũ othe. Na reke ngwĩre mbunge ya Murang'a, na nĩ wega kwĩra mũikari wothe wa Murang'a County wathurire MCA wa gwaku, no ndũgame haha itarĩ na guoya kuga nĩ mwathurire MCA ega mũno. Na tigũikio mũhuko nĩ gavana? Aca, ndakwĩra andũ arĩa me Murang'a nĩ andũ athomu na nĩ andũ marizonaga. And actually gavana witũ nĩ gavana mũnini mũno, nĩ mũndũ very young, na mbunge arĩa aingĩ me Murang'a County nĩ very young. Koguo ithuĩ tũtirĩ a gũka atĩ kũhenio, ona nĩ tũcokagia kĩndũ nĩ gĩkinyaga mbunge twathoma na twagĩthuthuria tũgacokia. Kĩrĩa gĩkaga ithuĩ nĩ gũcira tũcira tũtekwanĩrĩra, tũgacoka tũkauga haha hatirathiĩ wega. Na koguo twacira na ngavana nĩ tũgwaka thibitarĩ citũ nĩgetha tũnyihanyihie jamu ĩrĩa ĩ Mũrang'a, tũnyihanyihie ũhoro ũrĩa wĩ Maragwa ũtũraga wanagĩrĩrwo mũthenya wa Sunday. Niĩ ndatindĩte kanitha-inĩ ya Catholic ya kũrĩa Kagũndũ na tũgĩthomithio wega mũno. Tũkĩrwo atĩ Isiraeli maringio mũrĩmo ũrĩa nĩ maringagĩrwo ciama tondũ nĩ mahoyaga mũno nĩ mathĩna marĩa marĩ namo. No makĩra mwena ũrĩa ũngĩ anga matiacokire kũhoya. Koguo rĩho tũkuga ti wega kũriganĩrwo. Nake ngavana athurwo na MCA ithuĩ twahoyaga twĩ mũrĩmo ũrĩa no nĩ tũrenda gũthiĩ na mahoya mau tũringe nginya mũndũ agatuĩka ona no atuĩke kĩndũ kĩnene mũno. Na koguo mũthenya wa Sunday ndauma hau nĩ ndathire Gacoco ngĩcoka ngĩringa Kanyanya-inĩ ngĩthiĩ kwa Mheshimiwa Grace City tũgĩtira tũgĩcokia ngatho tũgĩcoka tũgĩũka Kandara kũu nĩkuo twambĩrĩirie tondũ kũu nĩkuo kwarĩ na thibitarĩ tuongagĩrĩra wondi na Kandara constituency mũcokagĩrie mheshimiwa wanyu wa wondi ya Ithiru ngatho mũno mheshimiwa wa Sally tondũ mheshimiwa wa Sally nĩ atindĩkanire na gavana mũno na tũkĩmũteithĩrĩria ta MCA aya angĩ tũtigĩrĩre Kandara nĩ magĩa na thibitarĩ yao na koguo mheshimiwa wa Sally nĩ atũtwarire Sunday na tũkĩhingũra thibitarĩ tũkĩongerera wondi nyingĩ mũno na maikũrĩ andũ a Kandara nĩ ega mũno maumĩrĩte kumĩra na tũgĩthiũrũrũkio tũkĩona nĩ wondi njega twauma hau tũgĩthiĩ kwa mheshimiwa wĩtagwo Mpesa Mwangi wa Mpesa kũrĩa Ngĩnda twathire thibitarĩ wa Maragwa thibitarĩ ũyũ wa Maragwa ona wĩ wa area MCA MCA Mwangi wa Mpesa nĩ witũ ithuothe koguo ũcio kwanza na wakanda twaũbamagĩra ithuothe MCA othe wĩ Mũgoiri nĩ aikũrũkaga agathiĩ Maragwa wĩ Kĩnyona aikũrũkaga agathiĩ Maragwa wĩ Kambiti aikũrũkaga agathiĩ Maragwa koguo ũcio nĩ thibitarĩ witũ na nĩ twahingũrĩirwo wondi na kwĩna wondi thaka mũno na thibitarĩ ĩgĩkwo facelift na koguo nginya wondi citũ rĩu nĩ theru na mũhihinyano ũrĩa ũrarĩ kuo rĩu nĩ tũkũmenya nĩ ũgũthirathira rĩu kĩrĩa ndakwĩra icio nĩ twahingũra next year nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na kĩgumo kũrĩa gwitũ nĩ twakĩte ĩtigĩtie tu o sorry kũ equip equipment na governor witũ nĩ aratũteithĩrĩria hamwe na national government ĩyo nĩ ĩnyitithanĩtio na national government tondũ nĩ yetheirwo mbeca ajumbe arĩa marĩ hau mbere nĩ mahotete na mũjumbe ũrĩa ũragĩthurirwo kũnyitanĩra mahote gũteithĩrĩrio thibitarĩ witũ wa Kĩgumo koguo Murang'a thibitarĩ nene mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũrahingũra Kĩgumo ũguo nĩ gũkuonania ndakwĩrire na kũrĩa Mathioya nĩ tũraka thibitarĩ rĩu next year nakuo tũgĩũke tũbange maũndũ maitũ ma ũrigitani. Oho. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũcira na ũmũthĩ nĩ tũkwendaga twarie ũhoro wĩgiĩ ũramati wa ciana citũ na nĩgetha tũkorwo na no nginya tũgĩe kĩamba kũhutia kũu mwena wa Mũrang'a tũmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte nĩ tondũ nĩ twerirwo kwĩrĩrwo ti kũnengerwo koguo no nginya twambe tũmenye kana kĩrĩa twĩrĩirwo nĩ tũnengeretwo na nĩkĩo twagĩũka hau hegiĩ mathibitarĩ. By the way thibitarĩ ũrĩa wa Maragwa ũratungata ũgatungata nginya andũ maumĩte kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Yes. Tondũ andũ nĩ mara nĩ thibitarĩ ĩna ngumo mũno makĩria na nĩ ndĩrehoka na nĩ njũĩ nĩ marake nĩ kũrutagwo wĩra mwega ũngĩona andũ makiuma Kĩharũ magoka nginya mwena wa Maragwa. Aya tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũramati wa ciana citũ. Ciana ci mũciĩ rĩu mheshimiwa na nĩ hĩndĩ kwĩna mambura tũtanakinya ma Christmas kwĩ mambura maragĩthiĩ na mbere na ndikĩũĩ mikakati ĩrĩa kana nginya aciari nĩ makoragwo mena itemi thengia ya kanyamũ kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ magĩkaga nĩ tondũ nĩmenyaga rĩu haha mũndũ nĩ atindĩkaga mũno 10,000 itũmirwo 5 nĩ itũmirwo no tũkĩrĩrwo hau no wega ngũririkania ndĩna mbeca na no wega wũigithie nĩ amu ũtamerithĩtie ndatigaga gũkĩhanda ũtatiga ndarĩ akora ndĩrenda nyambe ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha wĩhotanĩre 300,000 nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria oya thimũ yaku thiĩ harĩa ha mpesa paybill number ĩkĩra namba ya 13 71 71 account name andĩka kiugo K ĩkĩra 99 wĩhotanĩre ithaa 300,000 100,000 kana bonus ya 10,000 nĩ thĩinĩ wa mpesa paybill number 13 71 71 account name andĩka kiugo K kana ndemwa K ũtũme ciringi 99 peke yake nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000 100,000 kana 10,000 cia bonathi kũrĩ andũ kĩhĩri arĩa magũkorwo makĩinũka na bonathi ya 10,000 tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2 nĩ gũkorwo gĩkũnengereria mbeca ciaku nĩgetha ũkĩbange ũrĩa ũkwenda na mambura maya ma thigũkũ. 13 71 71 arega kiugo K 99 ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000 100,000 kana bonus ya 10,000. Tũgĩcokereria njarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na ngwĩraga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri ũmenye kworire tene. Na twerwo waigua mũtongoria waku akirĩte, either akorwo hena kĩndũ ararĩa tondũ ndangĩaria na irio kanua nĩ ũndũ wa mĩtugo etiquette, kana ha wĩcirie ũndũ wathurire. Aya, mheshimiwa, mambura wa maya na thaa ici nĩ tũkĩũĩ nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩthiĩ na mbere, na haha ciana nĩ ciũraga kana tũgacithondekerwo haha, na haha nĩho tuonaga mũndũ akona nĩ agimara, rĩu nĩ agimara, gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria, ndangĩigua. Na nĩ njũĩ ta kũrĩa thĩinĩ wa county, tondũ tugĩte last time inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoretwo mwĩna wa njikũ haha kwa haha, tondũ nĩ inyuĩ mũrokagĩrwo mwana anyua bangi, ai kĩmwana gĩa itũra rĩrĩa nĩ kĩratwenderia bangi. Maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa? Maũndũ matikoretwo me mega ũguo. Nĩ wega rĩu twanĩrĩre tuge maũndũ matikoretwo me mega ũguo, na maũndũ matikoretwo maikarĩte wega kũrĩ ciana citũ, ona kũrĩ ona aciari na andũ arĩa matũrigicĩirie. Wa mbere, ũhoro wa kuga ciana rĩu ciana ciĩ holiday, na kuma hĩndĩ ĩrĩa mahingire nginya hau, nĩ njũĩ nĩ wũiguĩte ota ũrĩa njiguĩte, aciari aingĩ maiguaga ciana nĩ irahinga, mũciari agathitũka akore nĩ mahinga, rĩu megũka wa mbere megũka kũrĩa kĩ nĩ ta me cukuru matarĩaga. Wa kerĩ, ndũgũka gũtinda akĩmarorarora hau. Koguo aciari aingĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa ciana ciĩ cukuru, na nĩ wega gũkĩmenya mwarimũ akoragwo e mwarimũ na agakorwo e mũciari, tondũ angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũciarĩte mwana nĩ aramakio nĩ mwana wake ahinga cukuru nĩoka, no ũkamenya kwĩna gathĩna. Na rĩu ciana citũ nĩ ikoretwo cihingĩte, na ciana citũ nĩ ikoretwo kuo, na nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na tũ challenges tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere gwĩ ciana citũ cia tũirĩtu, gwĩ ciana citũ cia tũhĩĩ, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere marĩa twagĩrĩirwo kũrora na kũrania twĩha, tondũ kwĩna gathĩna. Wa mbere, thĩna ũrĩa twĩnaguo, nĩ nyonete ciana citũ nyingĩ, nginya ciana nini, nĩ cingĩrĩte ũhoro-inĩ wa drugs. Na ndauga ũguo nguga ũhoro-inĩ wa mwana wa kahĩĩ. Na tũngĩrora ũhoro wa mwana wa kahĩĩ, tũkũũrora kuma harĩa kĩambĩrĩria gĩa agĩkũra, ũrĩa akũraga agathiĩ ũguo, tondũ ona we nĩ ũronire andũ manyitana mauga andũ a gĩtaro gitũ kwĩna mbu ĩraugwo nĩ atumia. No niĩ nĩ ngũregana na mbu ĩyo ĩkugwo nĩ atumia, tondũ mũtumia angiuga angĩgĩa mwana, mwana ndaugagĩrwo mbu. Koguo mbu nĩkĩ? Gũkĩrĩ o maũndũ matiganĩte marĩa matũmire o mone nĩ wega kugwo mbu, no mwana aciarwo nĩ gũkũngũĩrwo akũngũyagĩrwo na ngemi. Na ngemi. Mwana ndaugagĩrwo mbu. Atumia metaga ciana, ciana ciakũngũĩrwo ciaciarwo, mwana nĩ agĩthiaga stages by stages. Mwana ũrĩa warĩ natharĩ agĩthiĩ class 2 akoragwo ambĩrĩirie kuona maũndũ matiganĩte. Agĩgakinya class 8 arizonaga ũndũ ũngĩ. Na koguo in most cases twambe twĩcirie ũhoro wa mwana wa kairĩtu. Na ngiuga ũguo ndĩ mũciari, niĩ ndĩna mwana, na mwana wakwa nĩ hĩndĩ arakinyire kũrũga teenage, koguo ona nĩ ndĩna ihinda iritũ rĩa kũrora na gũthikĩrĩria na kũmenya ũrĩa gũthiaga. Tũgĩũka ũhoro wa kana ga kahĩĩ, mwana wa mũirĩtu ndũrĩ hĩndĩ ũrĩmũtigithũkania na mwana wa kahĩĩ. Na hĩndĩ ĩmwe tũrĩ anini airĩtu ithuĩ tũgĩthoma, tũtionaga mũndũ wokaga cukuru gwitũ gũka gũtwĩra twĩ primary school atĩ wona mwathoma kana ũngĩka ũũ nĩ ũru, kana ũngĩthoma wega, niĩ ndathomire ndekire rĩu hana. Tũtionire andũ magũka gũtuĩka like role models. Mũndũ ũgũka gũkũmũ-motivate. Mũndũ ũngĩkuonia gacĩra. Ũngĩkuonia gacĩra. No thikũ ici rĩ, andũ nĩ merutĩire mũno, andũ nĩ mageretie gũthiĩ macukuru-inĩ kũrĩa mathomagĩra makĩaragĩria ciana. Rĩngĩ kwĩ mũndũ waumĩra itũra rĩanyu na aumĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩ thĩ mũno, ũkona mũndũ ũcio nĩ athiĩ wega, no nĩ agĩa na rĩtano rĩa gũcoka matũra gũthiĩ kwarĩria ciana icio, tondũ ena rĩtano thĩinĩ wake rĩa kũririkania mwana ũyũ, onokorwo nĩ ũrona thĩna. Onokorwo warerirwo, ũngĩkinya hana no wone wega. Koguo kwĩna andũ makoretwo makĩruta wĩra ũcio, no tũtikĩagĩte thĩna wa ciana. Na nĩkĩo ciana ciathiĩ ciakinya handũ rĩu kĩate, nĩ ta ũrĩa tugaga mũtumia ena ihu, rĩakinya handũ nĩ rĩagaga kũhithĩka, rĩate nguo, nĩho ũgũkĩona rĩngĩ aciari mageciria ti kwega. Mũtongoria ageciria ti kwega rekei tuge mbu. Mũtongoria ageciria ti kwega ũndũ wekĩtwo hĩndĩ ĩna reke tũcokere. Niĩ ingiuga tũtingĩthiĩ na gacĩra kau. Njĩra ĩmwe tu tũngĩkorwo twĩ nayo nĩ ũhoro wa kwarĩria ciana citũ. Kairĩtu nĩgetha tũthiĩ he kahĩĩ rĩ, tene rĩ, niĩ ngĩkũra, mũirĩtu ithuĩ ona twambĩrĩria tondũ gĩkũyũ nĩ ũra thoni, mũirĩtu angĩambĩrĩirie kũgĩa nyondo, na tondũ tũtiũĩ ũguo rĩu maũndũ mau matihana ta ũmũthĩ, yani nguga atĩ ta ũmũthĩ, ona nĩ wonaga airĩtu amwe nĩ ma bend na mũndũ a bend ũhoro ũcio gũtũra aikarĩte ũguo tondũ nĩ araigua thoni, nĩ araigua gũtirĩ mũndũ mararanĩria amwĩre atĩrĩrĩ, ĩ stage ĩno yakinya rĩ, hakinyaga ũũ, Nĩ na normal. hakinya rĩ, handũ ha gwĩkĩra ga blouse karona ũiguage ta ũtheka atĩ mũndũ nĩ ekĩraga t-shirt thĩiniĩ, rĩu tũirĩtu twa thikũ ici tũtiĩragwo twĩkĩre t-shirt thĩiniĩ, twĩragwo twĩkĩre boob top, ona kana ka bra, ũgakĩoneka mũirĩtu nĩ arũngara na nĩ oneka nĩ mũndũ mwega. No kairĩtu ga thaa ici gatihana kairĩtu ka hĩndĩ ĩyo, ona gatirerwo nĩ mũndũ, e intaneti-inĩ, koguo maũndũ mau mothe nĩ arathoma. Mũirĩtu wa mahinda maitũ angĩagĩire na ũhoro wa kũgĩa na kahinda, ũcio rĩu nĩ ũndũ ũngĩatũmire anyitwo nĩ depression ĩrĩa ĩratũma rĩu mũciari anyitwo nĩ depression ya gũthomithia, tondũ ndoĩ ambĩrĩrie kũ, ekwĩra ũ. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, kairĩtu gaku nĩ gegũka gakwĩre you know mum, this and this is happening nĩ gũthire ũũ no tũgwĩka atĩa ithuĩ tũtiarĩ na maũndũ mau no kairĩtu gaka kagĩgakinya hau gũkinya ũguo rĩ nĩ mentorship ĩrĩa yoirwo na kairĩtu gagĩtũgĩrio mũno nĩ kwagĩire andũ magĩire na gĩkundi gĩokire makĩambĩrĩria kwarĩria tũirĩtu makĩambĩrĩria gũthiĩ macukuru ũhoro wa kũmera ũhoro wa periods gwakinya haha mũndũ ekaga ũũ gwakinya haha mũndũ nginya ka esteem ga kairĩtu gagĩthiĩ igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa esteem ya mũirĩtu yathire igũrũ ona ũngĩrora ũhoro wa mathomo mũirĩtu akĩambĩrĩria gũkĩra nginya mwana wa kahĩĩ nginya gĩthomo thĩinĩ wa primary secondary ona wathiĩ nginya thirikari-inĩ ũkona kairĩtu nĩ kahota kũrũgama no tũmwana tũtũ twitũ rĩ na nĩ twitũ tondũ niĩ ndĩna mwana wa mũirĩtu rĩu ingĩkĩrera wega hakorwo hatirĩ na kahĩĩ kararerwo wega handũ hakorwo hatirĩ na kahĩĩ karamenywo ũrĩa gegũkũra, mũthuri ũrathondekwo gũgatuĩka mũthuri wa mũirĩtu ũcio wakwa hena thĩna. Na rĩu Na actually hau ũguo haha wokire ũhoro wĩgiĩ esteem ya mwana wa kairĩtu nĩ yabacĩrĩirwo mũno nginya gakĩigua rĩu kĩgĩ sawa tũgĩcoka tũkiuga what a man can do A woman can do better. Yeah. No rĩu rĩrĩa twatũgĩririe mũno ũhoro wĩgiĩ esteem ya mwana wa kairĩtu rĩ ya mwana wa kahĩĩ twamĩtigire kũ? Rĩu hau nĩho tũrĩ na nĩho twatereire ikinya. Ngwĩciria mwana wa kahĩĩ onekete e njamba. Mwana wa kahĩĩ onekete mũndũ kũringana na mũrerere, kũringana na stage ĩrĩa akinya, in most cases anake aitũ tene makĩgimara, njuge ũguo, akĩrerwo e kahĩĩ areragwo nĩ amaguka mao. Ta rĩu niĩ tũkĩrerwo, twokĩraga guka nĩ marathiĩ na ciana cia tũhĩĩ, a baba mũkũrũ, a baba mũnini ũguo magĩthiĩ kũrĩithia. Na koguo ĩ, guka ũyũ nĩ arathiĩ akĩmeraga maũndũ, akamwĩra atĩrĩrĩ weka atĩa hau mũthuri ndekaga ũũ, weka atĩa. No thikũ ici rĩ, Ũrarĩra atĩa ta mũtumia? Ũrarĩra atĩa ta mũtumia? Ona handũ ha kwĩrwo, akagũthũrio mũno, akerwo mũthuri ndarĩraga, ũmenye we wĩ mũthuri. Na arerwo ũguo e mwana wa natharĩ. Agĩthiĩ one, agĩkinya class 6 rĩ, araigua nĩ mũthuri, nĩ njamba. No thikũ ici, aguka acio ciana nĩ cieheririo. Ciana ciatwarirwo boarding. Ciana ciarehirwo, aciari aingĩ maikaraga Nairobi. Koguo mwana athiaga December holiday. Mwana ũrĩa wĩ gĩcagi rĩ, guka rĩngĩ nĩ ahurũkĩte, baba ũrĩa ũtigĩtwo rĩ, baba ainũkaga rũcinĩ gũgĩkĩa. Koguo mwanake ũcio, kahĩĩ kau karakũra rĩ, baba okaga e mũrakaru, baba okaga anegenanĩtie, baba ndarĩ time ya niĩ kũmenya. Koguo mwanake ũyũ ndoĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngatuĩka mũthuri ũrĩkũ, na tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa njĩkaga mũno na ũrĩa njikaraga mũno, kau kairĩtu gakwa, percentage nene nĩ gakoya, tondũ nĩwe gakoragwo karorete ta mũtumia. Niĩ ta rĩu ndĩramakire mũno mũirĩtu wakwa nĩ arenda kũmenya nginya ũhoro wa makeup na nĩ wa mĩaka 12. No tondũ nĩ onaga nyina angoraga agũthagũtha mũrango akangora nĩ makeup ndĩrenda, nake nĩ arenda. Ona twathiĩ nduka tene arathiaga athiĩ he mabuku akoya na kĩũguo, rĩu nĩ arauga atĩrĩ, naweza nikaangalia hii no nĩ aramenya he handũ hakinyaga mũtumia akambĩrĩria gwĩka. Nĩ arathoma nawe. Thank you. Nake mwana wa kahĩrĩ arathoma nao na mũno mũno tũcirĩre rũrĩrĩ rwitũ he handũ horire. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo aciari aitũ, aguka aitũ mathiaga magĩthomaga na tũhĩrĩ, kwĩ difference na he age yũrĩte na wega kwĩrana ma he ka gap kagĩire. Anake a 1970s, anake a 1990s no ũheane difference yao, anake a 2000 no ũheane difference yao. Tene rĩ, ona andũ na ndiũĩ maũndũ maya tondũ niĩ ndikĩrĩ mwanake, no kũrora na ndĩ mũtongoria ningĩ no nginya njĩke survey yakwa na ndore. Mwanake agima akĩgimara akinya class 7 nĩ ambagĩrĩria gũ prepare meciria, rĩu nĩ ambĩrĩria gũtuĩka mũthuri. Ngĩkinya class 8 ngĩka kĩgeranio, nĩ ndĩrathiĩ rĩu kũgimara, na kũgimara nĩ ngatuĩke mũthuri, na mũthuri agimara he maũndũ marĩa atekaga. Na mũthuri agimara nĩ atiragwo na he maũndũ marĩa akanagio. No niĩ nyonaga ta he handũ hagĩire gap. Actually, mũndũ nĩ akoragwo e prepared atĩrĩrĩ, ndĩiguaga mũno mwana nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ihĩĩ nĩ twarĩ na guoya mũno. Ndũngĩathire nginya ũtukũ. No rĩu rĩ, harĩ na that preparation tondũ nĩ ũramenya warũga gĩkĩro ndũrĩ na kĩu choice. No nginya na ndũgatwarwo nĩ mũndũ. No rĩu thikũ ici Niĩ nĩ ngwenda gũcokeria kanitha ngatho na nĩ embrace kanitha na njuge nĩ mekire wega nĩ gũka na rĩciria rĩu meciririe rĩa ũhoro wa tũhĩĩ twitũ, ũhoro wa kwaga kũgimarĩra mũciĩ, magatwaragwo handũ marĩ othe. Na no ngũcokeria ngatho ona athuri arĩa aitũ manyitaga twana twitũ magatũtwara handũ tũkagimara na magatwarĩria, tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie rũrĩrĩ rwitũ nĩ maũndũ marĩa tũiguaga, na maũndũ mau tũiguaga mokaga kũgũthithania mũkristiano akagũthithanio na we na mũthuri ũyũ ũrerwo mũthuri rĩ no mũkristiano oka akagũthithanio. So mũthenya ũmwe nĩ ndĩrendire gũikara na gũthikĩrĩria mũno mũno live Facebook ya handũ hararĩ na andũ mararĩ ĩreretwo ithemba. Ĩ ĩ ndĩrathikĩrĩria mũthuri ũmwe atarĩria nginya ndĩramba kwĩyũria na mũthuri ũcio auga ũhoro mwega. Ndaigua stages icio aheana cia mwana kũgimara na kĩ, ndinaigua handũ ndĩ mũkristiano ndakwazwo, tondũ ndona mwana wa kahĩĩ watarwo wauma gĩkĩro gĩkĩ ũtuĩke mũthuri, waumĩra gĩkĩro gĩkĩ ũhane nake wa kanitha-inĩ, onake no athiĩ na atarwo na atarĩrio nerwo he ũngĩ ũthire agimarĩra mũciĩ, agimarĩra mũciĩ e mũndũ ũrĩa ũmũtirire, na anake arĩa me itũra rĩu rĩ nĩ moka mamwarĩria, na mamwarĩria rĩ harĩ o ũrĩa makĩmũteithirie na agimara. No niĩ njuge atĩrĩrĩ, na ndikũhũra kanitha, kũhũra athuri na ndikũhũra arĩa, no hena ka gap karagĩa haha handũ magimara, tondũ tene niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kuo kĩrĩa anake marĩ mbere magimara uu mũthenya ũrĩa makũrutwo nyũmba, ona ndũgũbatara we kwĩrwo ũyũ nĩ atuĩka mũthuri na mũtirĩ a kĩrathi kĩmwe. Nĩ ũririkanaga matwara marehagwo riko nĩ mũmũtirĩrĩri, makarehwo inyuothe, ona ndũrerwo uma we, ona nĩ ũraigua hau hatikwagĩrĩire, he mũthuri waingĩra mũciĩ ũcio, na kumania na hau na hau hakagĩa na gĩtĩo atĩ niĩ na my brother gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkinya atĩ nĩ tũrehanĩire itherũ hau, atĩ kana ũrĩa tũraragia he kĩũndũ kĩaingĩraga ũkaigua nĩ kwagĩa na mũthuri nyũmba ĩyo, ona ndũrabatara kwĩrwo ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ na ũũ. No niĩ thaa ici nĩ ndĩrona hena ka gap, ciana citũ ciagimara Maroka magaikara o ta twana harĩa kĩrĩa. Magimara maraikara o ta twana. Na nĩ wega tũmateithie tondũ nĩcio nĩruo rũciũ rwitũ, acio nĩ athuri aitũ a rũciũ. Nĩ magimarĩre kanitha-inĩ, no makinya mũciĩ athuri moe responsibility ya ciana ici. Ndamũthaitha, nĩ magimarĩre kũu magimara, no akinya mũciĩ nĩ etherwo mũmũtirĩrĩrie. Ndatuĩria ngona atĩrĩ, mũciari nĩ arona atĩrĩrĩ, Kwĩna maũndũ maingĩ marahanĩka kũrĩ anake ona inyuĩ andũ agima. Mũciari akaigua ndagũgũtrustĩra mwana wake wa kahĩĩ ũmũtwarĩre akagimare. Na nĩ ngwĩciria ĩyo yarĩ njĩra njega mũno ya kũgimaria ciana tondũ ũcio warĩ ũndũire witũ. No kanitha yaingĩrĩire rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa monire atĩrĩrĩ, anake aitũ aingĩ nĩ maingĩra ũhoro wa gayism. Maingĩra ũhoro wa gũthiĩ atĩ mwanake nĩ egũkoma na mwanake rĩ, mũhunjia na mũciari akarora akona atĩrĩrĩ, hĩ ona ngĩendaga rĩ, nũ ngũtrustĩra mwana wakwa? Atĩ ndamũtigĩra amũtware agimare amũige nyũmba nĩ ekũmũrora nĩ ekũmũthomithia maũndũ na hau tondũ nĩho egũkora ũguo na ekĩrwo rĩ nĩ egũthomithio na tondũ andũ aingĩ maingĩrĩte maũndũ-inĩ mau na nĩ mehithĩte mũno rĩ ngwĩciria kanitha ĩgĩũka ĩkĩona tũhonokie ciana citũ nake mũciari nĩ araigua atĩrĩrĩ nĩ ngwenda mwana wakwa agitĩrwo no ma nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ gũtarĩ na ũgwati o ũguo wothe tũreka no nginya tũrĩcoka harĩa mwanake ũyũ ateithio o kũrĩa wothe arĩthiĩ agimarĩre ateithio auma rĩ egũikarania atĩa na athuri nĩ egũtuĩka mũthuri kumania na hau mwĩrĩ nĩ watuĩka mũthuri no meciria rĩ nĩ macenjia nĩ ambĩrĩria gũkũra ta mwana wa kahĩĩ na akũra rĩ nĩ stage ĩrĩkũ athiĩ tondũ nĩ nyonaga kwĩ anake matiganĩte na kũringanaga rĩngĩ na mũrerere na mũikaranĩrie wa maũndũ mwana wa kahĩĩ mwana akinya high school nĩ acenjagia ndangĩka ũrĩa arekaga Oh. e primary Oh. na kwa it's a challenge and especially na nĩ ngũcokeria single mothers ngatho mũno tondũ nĩ merutanagĩria mũno kũrera twana twao na matũtwara kanitha-inĩ twagimara rĩ macoka maikara nao rĩ hihi nĩ gũkoragwo na mũndũ ũngĩ ũkire kũnyita kana kau ũgatirithia ta ũrĩa wabatithio warĩ na mũndũ wa kũnyitagĩrĩra gĩbatithio na ta rĩu niĩ mũtumia ũrĩa wandũgamĩrĩire etagwo nyina wa mũgwe wa Wathweri nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩendaga kũmenya nĩ nyonaga ona ng'imarĩte ũguo Nĩenda gũtirithania na gĩtirithanio gĩakwa ona kĩa ũkristiano ona ingĩtua kwĩki nĩ ndĩciragia hĩ na hana nyina wa mũgwa ahota kuona ta atarũgamĩrĩre mũndũ mwega Oho. ĩ mwanake ũyũ watirithio gũtuĩka mũthuri rĩ nĩ agĩire na mũndũ wa kũmũtirithia kũmũtwara nginya hau Oho. tũtanakinya kũnyua bangi tũtanakinya nĩ maingĩra gayism tũtanakinya nĩ matuĩkire idlers nĩ manyitwo nĩ depression nĩ makuire twĩha Aya, ũhoro wĩgiĩ nake eh, tondũ ndeto ĩno na niĩ ndigũkĩrĩra eh, ona atumia tondũ na athuri no no makĩregerete mũno no no ũruga wĩ haha ũkĩaria mũno makĩria rĩngĩ tũkĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ mũciari wa mũtumia a maitũ nĩ tondũ nao nao matimenyaga anga ciana ciao nĩ igimarire thikũ ici monaga tarĩ o tũhĩĩ monaga tarĩ o twana o gũtinda ũkĩnania mwana tarĩ itumbĩ Kĩrĩa kĩratũma mũciari amũnanie tarĩ itumbĩ rĩ, nĩ harĩa twatereire ikinya. Tondũ we wĩ mũtumia, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mwanake ũyũ nĩ atuĩka mũthuri rĩrĩa agimara. Ta rĩu twambe twehere Mũrang'a, tũthiĩ na gũkũ rũgũrũ kwa andũ aitũ a rũgũrũ. Kana mũndũ nĩ president, kana mũndũ nũ, ciana ciao cigimaragĩra mĩtitũ-inĩ. Na cikaraga kũu nginya mweri mũgima. Na mwana ũcio aikara na kũu agĩcoka, maũndũ marĩa maraiguithanĩirie ta athuri, okaga atuĩtwo mũthuri. Na atuo mũthuri nĩ ũroraga, na andũ acio na nĩ wega gĩkũyũ gitũ tũmenye macira ũndũ ona mũikaranĩtie nake nakĩo wonire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwagĩa thĩna matiaragia tondũ me maũndũ marĩa merĩirwo harĩa mangimarĩra and especially anake Oh. koguo oka mũciĩ rĩ mũciari amũkora onaga mũthuri woka nake mũciari ũyũ rĩ watwara mwana nĩ agimara o harĩa ũmũtwarire rĩ oka rĩ we nĩ ũmũtuaga nĩ atuĩka mũthuri ĩ kana ũmũtuaga ciana tondũ ona aciari hau no marora ona aciari no marenda o ũrĩa mwana arekaga mwana wa kahĩĩ agimara Aha. ti ũke ũmwĩrage rĩu ta, na, na nĩ wega mwana kũhe mamu wao gĩtĩo ona kũmũthambĩria indo no amba ũmuonie nĩ watuĩka mũthuri ona kaũndũ kau ũranjĩkagĩra rĩu hena decorum ya ngĩkwĩra na hena decorum ya we ũgĩka tondũ we wĩ mũthuri mũthuri nĩ athuthuranagia nĩ atĩa ngwĩka ha mũtumia nĩ haha ha mũthuri nĩ haha koguo na aciari no maragwa tondũ mũciari ndarenda gwĩtĩkĩra mwana ũrĩa nĩ atuĩkire mũthuri arenda o kũmũkua ta kana Oh, arenda o atinde hau na atinde thimũ, hau hau ageng'ania na mũtunya thimũ nĩ arakaraga Nĩ a- na nĩ kĩmwana kĩraruire nĩ aragimarire Ĩ. no o ũrĩa maraikaraga rĩ we ndanacenjia mũikarĩre wa ũrĩa maraikaraga na koguo ona nĩ agĩrĩirwo rĩmwe kũmũria we Nĩ ũramenya nĩ ũratuĩkire mũthuri. Ehe, we ndũrĩ mwana. We ndũrĩ mwana rĩu, wĩ mũthuri, ona no ngũtige gũkũ ũhote kũndora. Na mũthuri rĩ, ekaga na niĩ hau noho ndĩracoka harĩ athuri aitũ. Onokorwo niĩ ndĩ single mother, kana we wĩna mũtumia mũthuri na nĩ ahurũkire, hena mama wa mũthuri, hena arata a mũthuri waku arĩa magĩtigirwo. Mwana ũyũ rĩ, nĩ ekwĩrwo, nĩ ekwenda gũbuatĩrĩrwo na kĩrĩra nĩgetha akinyanĩre gũtuĩka mũthuri. Thengiũ, nĩ wega mũno makĩria. Na tarĩu tũgĩkũra waiguaga he kĩndũ weragwo ũkona ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩringia wana. Kwanza weragwo tiga kũringia wana, we ndwaumire wana-inĩ. Na ngwĩciria no wega nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũharĩrĩria njamba. Tũtige gũtũra haha na twana thĩinĩ wa nyũmba. Ona mĩkĩre ya maũndũ. Ona gũtuĩka, Mheshimiwa Liz, maũndũ nĩ magĩcenjirie tondũ ta rĩu ithuĩ tũrarera gũkũ Nairobi nĩ ũkoragwo na mĩikarĩre, tũtikĩrĩ na wariĩ mũno. Okorwo nĩ kanyũmba tũtikĩrĩ na tũingĩ. Na ũgakora rĩmwe hihi hau noho maũndũ maragĩthiĩ magakĩhĩtanĩra tondũ ta rĩu kũrĩa mũciĩ he maũndũ watigaga, ndũngĩaingĩrire kwa maitũguo. Rĩu nĩ wauma kũrĩa rĩngĩ nĩ tene mũndũ mũnini aingĩraga. Ũgakoraga nĩ watũmagwo mamwe, athiĩ ũndehere kĩna, ũgagĩthiĩ no warũga hau kũu nĩ kanyanga. Na ngwĩciria nginya ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre nĩ ithiĩte tũtukanĩtie mũno na ithuĩ tũkaga ũhoti wa gũthathaũra, nginya mũciari wa mũtumia kana wa mũthuri, makaga gũthathaũra ũrĩa mangĩikarania na mũndũ ũyũ na arua na ciana iria ingĩ. Ũkunderu wa nyũmba, mau nĩ maũndũ kũringanaga na mũndũ harĩa aumĩte na ũrĩa hakinya. Na angĩkorwo nĩ ũkire gũkũ ũkunderu nĩ wanyiha, nĩkĩo ndĩrauga na wamũtwara kanitha-inĩ, agimarĩra kanitha-inĩ. Koguo athomithio gũtuĩka mũthuri na ũkristiano mũingĩ, na noguo Sunday agathiĩ ahunjĩrio, nĩ wega. No wamũcokia o nyũmba-inĩ ĩno. Koguo rĩ, onawe wamũcokia hau rĩ, ndigwĩciria kwĩ mwana waumire na igũrũ agĩũka. Ona tiga nĩ inyuĩ athuri mũkoragwo mũrĩ oru, nĩ mũriganagĩrwo mũno nĩ ciana cia kahĩĩ kana ona ciana cia kairĩtu. Kau waciarire rĩ, nĩ wagĩire mwana ona nĩ ũramenya nĩ agimarire, ona nĩ ũramenya harĩa arĩ. Na no Gĩkũyũ gitũ gĩteaga ciana. Actually ndũngĩkora kabira iria ingĩ citete ciana. Na mwana nĩ kĩrathimo na mwana aheanagwo nĩ Ngai. Koguo tũngĩkorwo tũraikara kanyũmba gakunderete rĩ, ndĩna mama wa mwana ũyũ ũrĩkĩmuoyaga mathaa manini, na kana mũrata wakwa mũthuri ũrĩmuoyaga mathaa manini, tũtigakorwo ndĩrauma rũcinĩ ngathiĩ wĩra, araumire kũgimara aikarĩte hau, no niĩ ndĩroka ngamũkora o hau. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ arona no mũikarĩre ũrĩa ndĩraikaragia. Ona wĩna ũhoti wa kũmũtwara narĩ na hau gĩcagi tondũ mũkĩrĩ na andũ anyu gĩcagi ĩ, agĩikaranie na andũ na one athuri maikaraga atĩa. Nĩgetha ona kũngĩkorwo kanyũmba nĩ kanini rĩ, meciria nĩ maharĩrĩirio. Tugire mwĩrĩ nĩ sawa, no kĩrĩa kĩharagĩrĩrio mũno gũtuĩka mũthuri nĩ meciria. Meciria nĩ maharĩrĩirio atĩrĩrĩ, situation ya mami witũ ona akĩendaga ĩkinyĩte haha, no niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa haikarĩte. No niĩ nĩ ndĩramenya nĩ nyũmba nyihĩte, no ndĩrĩ mũthu ndĩ mũthuri harĩ o harĩa itarĩkĩra. Harĩ o harĩa mami arekaga akona ta ndĩ kana, ndingĩtĩkĩra ona no hingũre mũrango ngauma akarĩkia ũrĩa arĩkaga. Thank you. Reke tũmũthikĩrie na nĩgetha tũcokererie ona ndeto ĩno tũnge tũmĩnyitithanie na ũhoro wĩgiĩ nĩ mũkoretwo kwĩna mbara nene mũno makĩria, especially icigo citũ, ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia, na no twende kũmenya ndeto ĩno mũtwarithanĩtie nayo atĩa, nĩ tondũ rĩmwe twakĩruo na ithuĩ rĩ, mũndũ nĩ yonaga tondũ nĩwonaga imwana iria ingĩ no gũtũgũga kũrĩa rĩ, ũkona tarĩ ga step kega. Ũhoro wĩgiĩ thigara, nĩwonaga rĩu he mũndũ ũĩ nĩ tondũ wa kuona andũ aya makĩrĩ mbere magĩka mĩtugo ĩyo, mũndũ ũkaigua arua nake eciragia ũguo nĩguo gũtuĩka mũndũ mũgima. Hau nĩho tũgũcokeria tũmenye mbara ĩno nayo mũtindĩkanĩte nayo nginya ha, na kana nĩ kũracenjia kana no harĩa twakĩrĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, ngwĩraga nĩ kwendana na ũtigo gĩtua cira. Tũrathiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa tũgũthaitĩra mĩciĩ itũ. Mũthĩ mheshimiwa arauga akwenda no ende mũno ũhoro wĩgiĩ tũcokie mĩtugo mĩega, tũcokie ũcamba wa mwana wa kahĩĩ na kũgĩe na difference ya mwana akĩrua na mwana akĩrio na kũrĩa kĩanda. Ĩ gĩkĩro kĩu nĩ tũkĩonaga hihi? Finels Properties nĩ maragũcokeria ngatho cia mwanya we nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩyumĩria na kũgũra broti iria merĩga gũgwĩtĩra. Na rĩu Jumamothi ya tarĩki 16 nĩ maharĩrĩirie igongona inene rĩrĩa magakorwo makĩhũthĩra kũheana title, kũrĩanĩra kabũri ga kĩrĩthimathi, o ũndũ ũmwe na kũrugũria tabarĩra yao njerũ ĩretwo Gilgil Breeze Phase 6, na magakorwo na discount cia project ici, kũrĩa nĩ 200,000 warĩha cash na 250,000 okorwo nĩ installment. We ũngĩenda kũgũra mũgũnda mũnene kuma quarter an acre, half an acre kana ĩka 5 ĩgũthiĩ na igũrũ, no ũgakorwo ũgĩkĩenderio. Hũra thimũ ĩno na nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria kũhĩtũkĩra 0709 504 504, 0709 504 504, kana ũthiĩ wabici-inĩ ciao harĩa Naikuru, Kenyatta Avenue, Belpa House, first floor, room number 2 and 3, kana ũthiĩ harĩa Ruiru, Kĩhunguro, CNM building, harĩa first floor, room number 16. Sherekea Christmas na Finels Properties. Finels Properties, validating your dreams. Arĩ na Finels Properties nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na broti, na nĩ ndĩrakũhe nginya mbia nĩgetha ikũgũthe kaboost 300,000. Tũgĩcokereria na njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria, ũkuoya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 13 7171, akaunti nĩ marĩge kiugo K, ĩkĩra 99, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra itha 300,000, 100,000 kana 10,000 cia bonathi. Nĩ 13 71 71, akaunti nĩ mwarĩge kiugo K, ũtũme ciringi 99, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000. Tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩu ndagĩka 5 ciũkĩte. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6, ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama.